Rĩtwa rĩa mũrimũ wa kansa rĩrĩa rĩaingĩra meciria-inĩ ma andũ aingĩ rĩtigaga mbica ya mũrimũ ũtahonagwo, na amwe arĩa manathiĩ thibitarĩ-inĩ na gũthimwo na monekana mũrimũ rĩmwe makuaga ngoro na makeyandĩkĩra gĩkuũ. No ĩndĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njamba iria itoranĩtie mbara-inĩ na makoretwo magĩcemania na gwĩkĩrana hinya mbara-inĩ ĩno, na haha mũndũ nĩakoragwo na rũgano rwake rwa mwanya. Mary Wairimu mũnene ũmwe wa arĩa makoretwo mbara-inĩ ĩno kuma mwaka-inĩ wa 2023 arĩkirie kuonekana kansa ya njĩra ya ũciari, ũndũ ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wake na kuona ta akinya mũthia. No thutha wa kũrigitwo na kũrutwo nyũngũ ya mwana ũmũthĩ Wairimu nĩarũgamĩtie na agatuĩka gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ arwaru aingĩ kaunti-inĩ ĩno. Ndathimwo nĩ nderirwo ndĩna kansa na stage 2B. Niĩ nĩ ndamakire mũno ndaigua ndĩna kansa tondũ njũĩ kansa nĩ kũraga yũragaga. Koguo nĩ ndamakire mũno na Dr. Kimani akĩnyũmĩrĩria mũno akĩnjĩra ndikamake na nĩ ngũbora. Nĩ andũmire thiĩ ngĩkoma Kĩrũgũya na ngĩthiĩ ngĩko nyamũ ĩtagwo thieta. Nĩ ndatwarirwo thieta akĩruta nyũngũ yakwa yothe akĩrora akĩona teitherũ ndĩna kansa. Nĩrĩo ndamakire mũno ngĩmũria ngwĩkate tondũ nĩ njiguĩte andũ aingĩ makuo nĩ ũndũ wa kansa tondũ mũrimũ ũcio nĩ ũrĩaga mbeca nyingĩ mũno. Anthony Muthia no korwo makĩria ma mĩaka 70 mũndũ ũtaretwaraga na magũrũ make ona kana kwĩkĩra ũndũ wothe, na thutha wa kũnyitwo nĩ kansa ya mũthiũri ũmũthĩ ũyũ nĩatoretie mbara nditũ na kwĩrũgamia na magũrũ make na arĩkĩonereria atĩ kansa ti gĩkuũ. It was 2019 nĩyo ndambĩrĩirie mũrimũ ũcio. 2020 nĩyo ndamenyekire mũrimũ wa kansa, na kuma bau ngĩtwarwo ngĩthondekerwo ngĩandĩkĩrwo anja ya mĩrimũ ĩrĩa ya kũrĩa ndĩngĩthiĩ, ngĩtũmwo kũrĩa gwĩtagwo Kijabe. Kũu ndathiaga ngathecwo mũrimũ ũcio na ndĩigua yetagwo chemotherapy, something like it, gwĩkĩrwo ndawa na njara, gwĩkĩrwo njara mĩkibe-inĩ. Na thutha ũcio ndakinyira gũkorwo ndĩna ũndũ wa kũmenyeka ũguo. Rĩu ndambĩrĩria gũkorwo mũrimũ ũcio tiakorirwo ndĩ prostate only, wambatire kuma prostate ũkĩthiĩ mũgongo. Thabarĩ ya ũrigiti ndũkoragwo arĩ hũthũ, raini nene thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, ngarama nene na ruo rwa chemotherapy na radiotherapy. Arĩa maroka erũ magĩthondekwo nĩ tũhotaga kũmomĩrĩria na kũmera ona ithuĩ twarĩ rũgendo-inĩ oro rũu, na nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twamomĩrĩria nĩ tondũ nĩ mokaga makĩrĩraga mũno, nĩ mokaga magĩthikagĩra mũno, nĩ mokaga mena kĩeha kĩingĩ, no matũkora mũno ũrĩa tũhana makona kwĩna kĩrĩgĩrĩro na ona mena mwĩhoko. Nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa gwoka andũ tũmetaga young to nĩ hĩndĩ marathondekwo na nĩ hĩndĩ maranyua ndawa na nĩ hĩndĩ mokaga mena kĩeha kĩingĩ mũno. No namo matũkora na mona ũrĩa tũhana mona mo makagĩa na kĩrĩgĩrĩro na makona kwĩna mũtũrĩre ũngĩ kamũtũrĩre to gaka. Arwaru aya makoretwo na gĩkundi kĩao kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ Rose Njogu na ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ, na akiuga atĩ tiga nĩ ũrĩa makoretwo makĩũmanĩrĩria thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Kemo nĩ binyagĩrĩria mũndũ na nĩ ndatete mwĩboko, no ndatuĩka wa kũrĩkia icio ciothe nĩ nderirwo bena mbica ĩngĩ ngũbũrwo mũndũ arĩkia ĩtagwo past scan ĩrĩbagwo 50,000, na nĩ ndabũrirwo mbica ĩyo thutha wa gũikara kĩndũ wiki 2. Mũndũ arĩkia indo icio ciothe mũndũ ikaraga wiki 2 ũkabũrwo mbica ĩyo ĩtagwo past scan ĩrĩbagwo 50,000. Ndabũrwo nĩ nderirwo rĩu ndĩ mwega no njoke na mũciĩ, no nĩ ngwambĩrĩria gũkaga kiriniki o mweri nĩkĩo ndora ũrĩa ndĩrathiĩ. Rũgano rwa yothe rũrĩ wĩira atĩ kansa nĩ honagwo na kĩrĩa gĩkoretwo gĩcũngĩrĩria ikuũ na makĩria nĩ guoya wa kũrwo nĩ mwĩhoko. Robert Karanja nĩ mũrigitani wa mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya, akiuga atĩ kũrĩ na bata mũnene andũ gũthũrimwo mũrimũ tene na nĩguo makarigitagwo, kuona aingĩ ao makinyaga thibitarĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwehereria makĩria. Ũkororwo doesn't kumaanisha wĩnayo ũkato screen nĩguo. Back to prostate cancer, akorwo wĩna thĩna wa ũrathuguma mũno ũtukũ gũkĩra maita maingĩ ma gũthuguma thakame, na waruta thakame nĩ ũraigua gũkũ kwĩna thĩna ruo, kana nĩ ũraigua ruo ũgĩthuguma, mathuguma wathiĩ gũthuguma matirauma immediately maraikara, kana wathiĩ gũthuguma ũkaigua ndũranina mathuguma matirathirĩka gũkuma, ũkatũkũrore tikumaanisha wĩna cancer, no korwo wĩna ka growth tũngĩruta na maũndũ maku magĩre. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.